Mbica ĩno ya Caroline Kagogo ũrĩa nĩ abithaa wa borithi ĩkoretwo rĩu ĩgĩthiũrũrũka kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wake kũraga arũme erĩ na gũcoka kwĩhitha. Maabithaa a DCI rĩu makĩambĩka ũthuthuria mũhiũ na gwethana nake, gũkũ makĩheana mũkana kũrĩ arũme kwĩmenyerera amu arerĩkana arĩ na muoroto wa kũraga arũme angĩ. Kagogo ambĩrĩirie njũragano ici mwena wa Naikuru mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ, akĩrĩkana kũraga abithaa ũngĩ wa borithi ũtambũrĩkanĩte ta John Ong'weno. Riboti ya borithi kuma Naikuru ĩkĩonania atĩ Ongweno oragirwo na njĩra ya kũrathwo na rithathi arĩ ngari-inĩ yake ceceni-inĩ ya borithi Kasarani Naikuru, na mũcinga wa Ongweno ũkĩiywo, nake Kagogo agĩthara. No ona riboti cia kũragwo kwa Ongweno citahorete, mũthenya wa ira Kagogo nĩ arerĩkanire kũraga mũndũrũme ũngĩ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Peter Ndwiga, njũragano ĩrĩa ĩratabanĩirio mũkawa-inĩ wa Dedamax mwena wa Kimbo Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbica cia CCTV mũkawa-inĩ ũyũ cikĩonania atĩ Kagogo araingĩrire mũkawa-inĩ ũyũ mathaa ma thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithatũ hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ na akĩingĩra nyũmba namba 107 ekĩrĩte burana ya rangi wa ngoikoni. Na mũthenya wa ira mbica ici cironania Kagogo akiuma nyũmba-inĩ no mathaa ma thaa thita na ndagĩka ikũmi na ithatũ cia ũtukũ, na arera mũruti wa wĩra wa mũkawa atĩ athi kũgũra ndawa ya magego, no auma nja mũkawa-inĩ nĩ aronekanire agĩthara. Ndagĩka nini kuma Kagogo ethara, nĩguo aruti wĩra mũkawa-inĩ ũyũ marakorire mwĩrĩ wa Ndwiga thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa mararĩ ũihũrĩte thakame, na maramenyithia maabithaa a borithi arĩa marahiũkire mũkawa-inĩ ũcio na makora gĩbandĩ mũhuko-inĩ wa Ndwiga na cabi cia ngari mũthemba wa Probox. Nĩ wega andũ mamenye atĩ mũndũ ũcio ũroragirwo ti mũthigari. Kĩrĩa ekĩte nĩ arĩ na security firm yake na mambũkire nyũmba ĩyo marĩ hamwe no rĩtwa rĩrĩa maheanire twarora marĩtwa make na marĩa maheanirwo hau ti ũndũ ũmwe. Arĩa mamũĩ moigĩte atĩ Kangogo nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 na nĩ nyina wa ciana igĩrĩ na aikĩtio nĩ mũborithi ũrĩa ũrutaga wĩra mwena wa Mombatha na mararĩ na cira wa ndigano igoti-inĩ rĩa Kericho. Kwa ihinda rĩrĩ maabithaa a rũhonge rwa DCI nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arũme gũikara marĩ maitho amu borithi marauga arĩ na muoroto wa kũraga arũme angĩ na kũrerĩkana atĩ rĩu nginya mwĩhumbĩre wake nĩ ũcenjetie. Andũ arĩa marĩ wĩra mũkawa ona gũtuĩka kwarĩ ũtukũ tondũ nĩ kwarĩtũkĩte thaa thita cia ũtukũ marauga mũtirĩ matirĩ mũgambo wa mũcinga maiguire na kwoguo nĩkĩo matagĩire na gwĩciria kwĩna ũndũ wathiĩ na mbere. Mũirĩtu ũyũ akiuma augire athiĩ kũgĩra mũgeni woka kũmacerera. No ona borithi magĩethanaga na Kangogo, wakiri Cliff Ombeta nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ na maabithaa a borithi kũne Kangogo ihinda rĩa kwĩneana kũrĩ maabithaa a borithi nĩguo ahote gũtarĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie njũragano ici. Twĩna ma na wĩtĩkio atĩ ihinda rĩtarĩ rĩa haraihu mũndũ ũrĩa ũrekire gĩko kĩu gĩa kũraga mwanake ũcio nĩ tũgũkorwo tũmũikĩtie ngono. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.